Thutha wa wetereri-inĩ ciĩko cia mĩaka 5 kũrĩ onjoria anini mwena wa Chaka na gũthethũka, rĩu nĩ megutĩire riũa, rũkũngũ, maĩ na ndoro mĩrĩto-inĩ ya bara kũrĩa makoretwo makĩenderia indo ciao thutha wa kũingĩra thoko-inĩ njerũ ya Chaka. Waki wa thoko ĩno ũkinyanĩirio nĩ thirikari nene, kũrĩa thirikari yagũrire mũgũnda wa ĩka 24 harĩ waki wa thoko na iganda na mũigana wa ciringi birioni 4. Thoko ĩno ĩgũkorwo ĩkĩguna onjoria anini makĩria ma 1,200 na oho gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ makĩria ma 12,000 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni. Mũndũ wĩna matunda make nĩ tũkũmathondekera iganda gũkũ thĩinĩ, tũgũkorwo twĩna macini cia kũhiha, okorwo nĩ juice mũndũ agathondekera juice yake gũkũ, na tũcoke tũmanyitĩrĩra mũno na kambuni ya thirikari ĩtagwo Kenya Industrial Estate, nĩgetha mũndũ ũkwenda gũkorwo akĩhiha juice ĩyo amĩendie matuka-inĩ, nĩ tũkũmũteithĩrĩria makinya marĩa mothe akĩbuatĩrĩra. Andũ arĩa marĩkoragwo magĩ-supply thoko gũkũ ũkona nĩ maita 10 ma arĩa marĩ gũkũ, kũndũ twĩna makĩria ma andũ 10,000 kana 12,000 andũ arĩa magũkorwo magĩteithĩka na thoko ĩno. Gũkinyanĩria na rĩu ciringi birioni 1 nĩcio irĩkĩtie kũhũthĩka ikereka-inĩ rĩa mbere mũgũnda-inĩ ũyũ wa ĩka 7, onjoria makĩambĩka kũingĩra thoko-inĩ ĩno. Onjoria thoko-inĩ ĩno nĩ makenereire mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthĩrĩtwo harĩ kũgaĩra andũ kũrĩa marĩendagĩria indo ciao, na andũ arĩa mabatiĩ kũheo marĩa mbere nĩo mabatiĩ kũgunĩka. Kĩrĩa tũrekire waragania, tũrerire andũ ici nĩcio spaces irĩ gũkũ, niĩ ndirarĩ ho na ndiathire nginya mũcemanio ũcio ũrĩa andũ magayanire, na andũ magayanire wega na ndũngĩigua mũndũ ona ũmwe ũranegena. Onjoria marĩ na mwĩhoko mũnene atĩ nĩ makũhota kwĩyaka na mawĩra mao magacĩre wona bũrũri wahingũka kĩwonjoria. Tuge nĩ ũndũ wa kũhĩa nĩ riũa-rĩ, nĩ ironekaga ta irĩ ngũrũ, no rĩu reke tuge rĩu gũkũ tondũ nĩ kĩruru-inĩ-rĩ, nguo nĩ irĩkoragwo cirĩ njega. Nyagũri magoka makenete gũkũ, gũtirĩ ndoro, gũka na tari, andũ tũroigĩrĩrwo, ũguo gũkũ nĩ kũndũ kwa bata mũno. Ngĩribotera Kameme TV kuma thoko-inĩ ya Chaka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahũ wa Ngũgĩ.